We have a law in place that Parliament enacted in 2016 on the color of school buses, which we have been playing games about. So, 30th of March is the last day any school bus will have another color other than the one prescribed by the law. They all have to be yellow. Nĩ minista wa ihinda wa gĩthomo Fred Matiang'i agĩtĩtĩrithĩria no nginyagia mbathi ciothe cia thukuru ihakwo rangi wa ngoikoni, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe mawoni matiganĩte gatagatĩ ka arũgamĩrĩri anene a ciama cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ihinda rĩu nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kuongererwo. Dan Gĩcũrũ, ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Kasarani, nĩ aratarĩria mamwe ma mathĩna marĩa matũnganĩte namo igĩrĩ-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ matĩa watho ũyũ. Rangi ũcio tũtinaheo kodi yaguo, koguo kwĩna ngoikoni cina marangi tofauti tofauti, na rĩu nĩ ũndũ ũguo tũtinerwo tũkũhaka rangi ũhana atĩa. Ahaki nĩ maroire kamweke kau, marongerera thogora wa marangi na wa kũhaka ngari, koguo harĩa ũrarĩhagio rĩngĩ ta 30,000 wakwa nĩ 90,000. Ona kũrĩ ũguo, thukuru wa Gatoreki wa Blessed Sacrament mwena wa Buruburu nĩ ũronekana gũtĩa watho ũyũ. Nĩguo kũmenya ũritũ ũrĩa ũrĩ ho harĩ thukuru kũhingia watho ũyũ, tũgacera ngaraji ĩmwe gũkũ Nairobi ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra wa kũhaka ngari rangi. Tũcemanire na Eliud Irũngũ, ũrĩa wĩra wake nĩ wa kũhaka ngari rangi. Kũringana na condition ya ngari ũrĩa ĩhana, kana nĩ ngũrũre, kana nĩ ĩna gĩko, kana nĩ hutie, no approximately ngari ĩyo ĩkũrĩa 80,000. Koguo icio ti mbeca mbathi ng'ima ya thukuru. Kũringana na Irũngũ, wĩra wa gũtigĩrĩra nĩ mahaka mbathi ya thukuru rangi woyaga ihinda rĩa thikũ 7. Tondũ no menya ngari icio irarehwo citikĩrĩ na dent atĩ nĩ ngari yonete accident, ũguo nĩ wĩra mũhũthũ. Rĩu wĩra wothe ũtigĩirwo kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru, kuona gũgĩkinyĩria mweri wa gatatũ mbathi ciothe cia thukuru ciagĩrĩirwo gũkorwo ihakĩtwo rangi wa ngoikoni. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.